Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni tondu wa guthie na mbere na guturumirira riu ni cihanda thaa 10 na ndacokereria aha niguo ngoro ngikumenyithia mohoro ma Inoro Matemoni twaria kwani wa Boi wa Macharia. Mudurume umwe ni arekuirwo kuraga mwana wake wokuru wa miaka 4 na njira ya kumuhe thumu na thutha ucio onake acoka kunywa thumu ucio na gukua mwena wa YMCA guko ni county-ini ya Naikuru. Nyina wa mwana uyu augite kiria gitwaririire ngucanio kana ngero ino gukorwo ikihanika ni ngucanio cia kimuci iri ikoretwo igithii na mbere kwa ihinda iraya ni giko gitigite aikari na kimako na maithori maingi miri ya area ni yoirwo ni aria kana yonirwo ni aria mariganetie rucini rwa umuthi thutha wa gukorwo magite gwa thiku cigana na borithi riu magikinya haria giko giki kihanikire na kwambika uthuthuria. Nikapigia mwenye kumleta akaniambia baba yake alimpigia akamwambia mtoto leo hakuwa anaenda shule. Sasa nikaanza kupigia baba yake hakuwa anashika. Angejali kuwa ule mtoto bado hajaona maisha mengi, bado wako na afya na bado wako na maisha marefu. Angekuwa na utu kwa ule mtoto. Inauma sana kama mzazi. Hata huo mama kwenye yako bado wako na ile uchungu. Si rahisi kupoteza mtoto na bwana. Umejua najiuliza saizi ilikuwaje mpaka mtoto alienda akachukua shule. Ndio akakuja na mtoto huku. Sasa mama kufuata mtoto asubuhi anapata kama wamejinyonga. Tugithie na mbere handwana ni mahonoketi ituraini ria Binzaro guku ni kaunti-ini ya Kilifi makigwetanio gukorwo maingiritio githomo-ini kiogomu mugururio-ini uria utafanitio ni maabitha a borithi mugunda-ini wa eka 5 location-ini ya Chakama uria kwirwo mathomo macio makoretwo magitafanio mahindi ma mutwe ma andu eri na mwiri uronekana urathikirwo ica-ini ikuhi ni uhithukitio. Mwandiki witũ wa mohoro Jenga wa Wambui ena ndeto ino makiria. Githomo kia witikio mugomu county ya Kilifi nikionekete kuriuka thutha wa maabitha borithi kwambia kuhithukia maundu mena magigi maria makoretwo makihanika matura mamwe guku. Kuringana na riboti iria irekereirio ni ruhonge rwa ugiteri wa thainie, maabitha borithi ni macerete itura ria Binzaro mwena wa Chakama na thutha wa gucera mugunda-ini wa eka 5 kuria marekuagira mathomo maya gukorwo magithie na mbere. Maratungwo ni muthuri wokuru wa miaka 50 uria kurerikana arandikithitio gukorwo orite kuma mweri wena mwena wa Siaya hamwe na mutumia wake wokuru wa miaka 40. Atagati kao ni mahonoketie mutumia ungi wokuru wa miaka 40 na ungi wokuru wa miaka 19, othe makioneka gukorwo mathiururitwo na kuingirio witikio-ini ucio mugomu. Na thutha wa maabitha acio kwenjera makiria macokete kuhithukia mahindi ma mutwe ma andu eri hamwe na mwiri wa mundu ungi umwe uria uroneka arakoretwo athiku ica ikuhi. Mwikuirwo munene njama-ini ino ni arikitie kunyitwo hamwe na andu angi 3 aria marerikana marari ateithiriria mugunda-ini ucio. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Jenga wa Boi. Kongina kwa maabitha borithi mwena wa Thika ni marethana na ndereba umwe wa ngari cia tunyaga na uria urutaga wira thirikari-ini ya county ya Kiambu uria urecukirwo mahitia ma gucina murwaru umwe na maguta ma spiriti hindi iria murwaru uyu arageragia kura nigetha gwithema kuriha marihi ma thibitari-ini munene wa level 5. Mwandiki witũ wa mohoro Moses Ngige ena uhoro uyu makiria. Maabitha a borithi ni mambikite uthuthuria wa ngero iria iratungirio mundurume umwe thibitari-ini munene wa Thika level 5 uria kurerikana aracinirwo na maguta ma spiriti ni ndereba umwe wa ngari cia tunyaga Kiambu. Gukirikana aramucinire thutha wake kugeria kura kuma thibitari-ini uyo nigetha ndakarihe marihi ma thibitari. Uyu ari Lawrence Mushangi, komanda wa borithi Thika. Aliweza kushomwa na kitu yenye haijatambulika mpaka saa hii akiwa katika hiyo hospitali. Uchunguzi imeanza mara moja, kuna ofisa wamekimbia hapo na uchunguzi unaanza, na tutakapopata taarifa kamili tutaweza kuipeana. Andu a family ya mundurume uyu ni makomithitie giko giki na njira nene makiuga mwendwa wao riu arahonia nguraro cia mahia cia gicunje kia 50 harĩ 100 tondu ahite muhirio muru kuma ha Njohero kwamba toguo guku guothe ni kihukinya ngingo
no uthio tahite iye ne kesi ingi ya gukorwo mundu ucio ni muhiu na muhire wake ni muru muno so giko kiu ti kiega na no nyende kwihoya thirikari ni tondu kwina maundu marathi magekeka thiini wa bururi makarigithia o matuko mataigano matathiete muno ni kurani na kesi ya mundu murwaru agatwika ni oragira uri ungi kuria Kenyatta National Hospital na ucio atanarogwa ningi kwari na kesi ingi ningi kundu kou ni kurabatara thirikari yo irore maugite giki ni giko kia unyamo na uria ukunyitikana na mahitia abatie gutacukirio makinya mahiu ma kiwatho ciuria ndito cikiyumiria cia uria ndereba angihitana na murwaru na kuria ararutire maguta maya ma spirit majirire thie horo cio ni police case kikiuga oko ni police case mwana ucio agirwo kunyitwo na tondu kwina security nyingi muno kwina mawashimeni meko mayurete koguo mwana ucio ndangiremira kunyitikana angianyitirwo keri no nyende kuhoya governor witu Kimani wa Matangi undu ndugathie guo utwike uguthie uguo ni tondu mwanake ucio ni agirwo gukorwo na kihoto giake ni tondu hindi ria mundu akomio thiini wa facility teyo ni kundu kou kwina CCTVs uguo ona arutia wira ucio marutete uguo wa kucina mwanake ta ucio ni magirwo gukorwo makimenyeka ucio twike ni gukorwo ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Kuma Thika tuthie kaunti-ini ya Naikuru kuria thirikari ya kaunti yo iruguritie kimanjika kia makiria ma milioni 250 cia guthingicira mathomo ma basari iria ikugaywo kuri wodi 55 cia kaunti yo ya Naikuru. Ni igongona ritwarithirio na mbere ni CC wa githomo kaunti-ini ya Naikuru Zipora Wambui uria ugite gucererwo kwa besha ici kuraumanire na thigithigi iria ikoretwo igitungio kigina giki gikienda kweherio. Mwandikito Robert Wamaina enohoro makiria. Thukuru-ini wa thekondarĩ wa Langalanga muciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo kĩgĩna gĩkĩ kĩrugũririo nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru. CC wa gĩthomo gũkũ agĩtarĩria makiri ma arutwo nĩo matanyĩtwo kũgunĩka na mbeca ici. Nĩ 287 million na kũguna close to 50,000 learners from all over the county. Amwe ya university, age colleges, age vocational training, age special schools na age secondary schools. Tukipata hii basari ambayo ina cover hiyo tamu mzima, tunashukuru sana kwa sababu mtoto hakuna mahali ataweza kusimama kidogo nyumbani, atakaa tu shule. Kama mimi ni vibarua kidogo na hiyo basari ikitoka mimi nasikianga nafurahia sana. Kama vile jana nilipata message nilifurahia sana, nikasema Mungu azidi kubariki gavana wetu na endelee vivyo hivyo. Nikigina kirarugurio riri gikoretwo kigitungio mbukirira kuona ruhonge rwa mathomo ruri rungu rwa thirikari ya kibũrũri. Ajumbe bunge-inĩ ya Naikuru magĩtarĩria bata wa mbeca ici kũrĩ ciana cia icagi-inĩ. Basari ici cithie na mbere kuendelea tondu basari gutari aciarĩtwo nĩ marona mathĩna maingĩ mũno tondu ithie kũrĩa Waceges twetagĩrĩra o kĩmera kĩmwe kĩa mbembe na haria muciari akuriha na ni ithenya riu ringi ngoka ngaihuriria nigetha ciana citu ihote guthoma. Koguo no hoe thirikari nene yage kweheria basari ici ciendere nigetha ciana citu ituike cia guthoma. Ni turari na ihinda iritu muno riria aciari maratukora micii na tutire na basari tukarigwo tukumera atia igakinya nginya handu ugatigirira ati we nginya ta mweshimiwa wa itura riu ni ukuruta mbeca ciaku cia muhuko urihire mwana cukuru. Kumana na ikinya riri aciari ni magathĩrĩirie thirikari ya kaunti ya Naikuru makienda thirikari nene kwĩricwo kwa mũbango wa kweheria kĩgĩna gĩkĩ kuma kũrĩ thirikari cia matũra. Thaici ũguo mbeca iria ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa wodi na thĩinĩ wa headquarters ciroko mũigana wa million ta 412 for thereabout. Koguo nĩ turona ĩno ya mwaka ũyũ tũraingĩrire yahota gukorwo ikigushiriria ciana nyingi gukira eno irathirire. Mimi ningeomba serikali ya kwamba hii kitu ishikiliwe isiweze kutoka, ikuwe ni kitu ambayo inasaidia wazazi wengi haswa wenye wajiwezi. Vile nilisikia ati basari zitolewe nilifeel vibaya sana. Juu niko na watoto wawili wamemaliza university na nimeona usaidizi wa hiyo basari. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.
Kuma Naikuru tuthie Nyandarua kuria thukuru wa sekondari wa Saliet Olkarau ni utanyitwo kunino niguo kuhe mweke wa arutwo 300 a university ya mbere ya Nyandarua guthomera kuo kwanjiriria mweri wa Januari mwaka turorete wa 2026 ni itua rikinyanirio hindi ya mucemanio wa kwamukira mawoni ma muingi kiharo-ini gia Captain mwena wa Olkarau County ni ya Nyandarua. Simon Gure hari na ripoti ino. Kiharo-ini gia Captain mwena wa Olkarau nikuo mucemanio wa kwamukira mawoni ma muingi wikikire ugikuruhania atongoria matiganite na muingi kuria othe metikaniirie thukuru wa sekondari wa Saliet unino na arutwo aria mari kuo kahinda-ini gaka matwarwo thukuru-ini iria cire gukuhi. Mwitikira university no moko-ini icomokirigi nikio turaugire atongoria tutajipanga na tumejipanga. Tunaelia mgurona haa mea mgudu wa university. Na tungekuuliza kama vile Bwana Zairi wameuliza, uongee na hawa viongozi wengine, wale MPs wengine walete pesa katika hapa, kwa sababu hata tukianza January bado tunataka pesa. Oho ni mendekithiti ya mbunge othe atano wa Nyandarua gutigirira ni mamura kigina kuma hari mbeca cia NGCDF niguo guteithiriria university njeru ya Nyandarua. Mimi niliitwa huko na mheshimiwa wetu governor na kweli inafanya kazi. Kwa hivyo leo pia mimi nimekuja kukuwa shahidi kabisa na kuwekelea chini ati tutakuwa na Nyandarua. Senator wa Nyandarua John Imedhu na mubunge wa Olkarau Njuguna wa Kiaraho maugite marita atongoria ni makunyitanira niguo gutigirira tabarira ya university njeru ya Nyandarua ni yakinyanira. Na ndacoka ndetikania na ciugo icio ciario ni mheshimiwa Njuguna wa Kiaraho auga ati ni wega tuthie kuri ministry ya githomo twethe mbeca tondu hihi cia CDF ciahota gucerera mheshimiwa Kiaraho tondu ni mugibangite maundu maria mangi na itanakinya icio hari iria ciaku muno icio cia githomo mugitikira muno tugitongoria na tugithie mbere na raidi ya guthie kuo mheshimiwa Kiaraho ugikenda muone mbeca ukajigara inya thutha no ndirekirie maundu mau mothe ratiri-ini ndirona reke twambirie university gutikahane turia gwakinyire nyingi chana ikihingwo ningiturirwo nikasema wacha tu sacrifice, lakini as leaders tukae pamoja tuajele ujio mwe, na mimi najua tukifanya hivyo yote yawezekana. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Nĩ ngatho Simon. Gikundi kimwe gitari gia githirikari ni kinyitanĩire na muciĩ umwe wa ciana cia ndigwa mwena wa Thika harĩ kũrugũria tabarĩra itiganĩte cia kũhũra njeki aikari a itũra rĩa Maguguni. Tabarĩra ici nĩ cia ũrĩmi hamwe na tabarĩra ya maĩ toria Moses Ngige aratarĩria. Muciĩ-inĩ wa watoto wenye nguvu Maguguni Thika nĩguo tabarĩra cia ũrĩmi na maĩ ciothe cia mũigana wa ciringi milioni 14 irugũrĩtio na iria cirugamĩrĩirwo nĩ gĩkundi kĩa wendi mwega kĩa Rotary Thika. Project ĩno nĩ ya 14 million milioni 14 na wĩra ũrĩa tũrutĩte nĩ wĩra mũingĩ ũhoro wa maĩ. Tuokire gũkũ tũkĩona ciana nĩ ciathĩnĩkaga nĩ ũndũ wa gũkorwo matarĩ na maĩ na matiarĩ na mbeca cia kũigana gutumira ni undu wa mahũthĩro mao. Aria magunĩkĩte na tabarĩra ici matongoretio ni Alice Nyambura makiuga ici ni tabarĩra cigũcenjia mũtũrĩre wao. Turagĩraga maĩ rũĩ tugathiĩ tugatahana mĩtũngi, rĩu kuma ũmũthĩ twerwo nĩ tũrĩheagwo maĩ, nĩ tũrĩnyuaga maĩ matheru, ona kũngĩkinyĩrĩrwo tene nĩ tũrarwaraga mũno na ciana tũgatwara thibitarĩ. Rĩu twĩna maĩ matheru, maĩ maturĩte mena ndawa, rĩu tũtigũcoka kũrwaraga. Hau kabere-inĩ rĩ nĩ tũrarĩmaga ũkĩenyenji mũno na no rĩu kuma twakorwo na gĩthomo gĩkĩ gĩa kĩsasa nĩ tũrarĩma kilimo kina umithio na tukona o kanyamũ tũngĩhota gũthomithia ciana citũ na tukaigua twĩ sawa. Rĩtana rĩgĩikio kũrĩ kambuni ingĩ hamwe na andũ a wendi mwega makĩũrio kũhĩmbĩria tabarĩra ta ici gũcenjia mĩtũrĩre ya arĩa matarĩ na ũhoti
kuona nĩ tabarĩra ciratura mĩeke ya mawĩra nginyagia kũrĩ mbeũ njĩthĩ. No tũrie ikundi ingĩ iria cingĩhota cikanyitanĩra na organization iria ci hakuhĩ nao. Ta rĩu ũguo Rotary ĩnyitanĩire na watoto wenye nguvu nĩ hotete gũkiriĩti mawĩra ma andũ 53 na kinya acio tũramahe ngũkũ icio makahota ku-employ andũ angĩ mĩciĩ yao. Nĩ tũmaheaga kinya economic empowerment ya mabiacara mangĩ makahota kwandĩka andũ angĩ a matũra na kinya reduce andũ gũikara mabarabara tondũ mena mawĩra ma kũruta. Ona nĩ tũkũnyihanyihia mathĩna maya mekuma mĩgomo tondũ anake aingĩ marũmĩra bara nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra, na hĩndĩ ĩrĩa maumĩrĩte bara ona kambuni ici citirahota kũruta wĩra ũguo kwagĩrĩire. No tũngĩhota kũnyitana tũrĩ othe twambie kũrũa na wagi wa mawĩra through informal employment na maũndũ ta maya ma ũrĩmi. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho Ngige nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra agaturumo mohoro maitũ ma matemo. No ririkana wona ciahanda thaa 1 na thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kang'ethe nĩ gũkorwo agĩcokereria aha na nĩgetha akorwo agĩtũhe mangĩ maingĩ marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria gũkũ kwa Inooro TV. Ngĩkwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega, niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia.